Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni wega ni tondu iherithia riaku nirio ritumite ngoro ndugamite haha nigetha undu uria uratucukira thiini wa kigongona-ini giki ndugatuherithirie guo. Twaya gukorwo ni twaritie ndeto cia kigongona na tukorota kigongona. Ndarugama ithenya-ini ta muriithi na ta muthinjiri Ngai ngigiririria uru o wothe na kwirihiria guothe. Aya ni andu aku na niwe unengereteo, ni ciana, ni athuri na atumia na anake na airitu. Jehova, we uiguaga ihoya ria Murawi ukagarura mikire ya maundu. Ndambararia guoko gwakwa na iguru ngihera mawihia na mawaganu ma kigongona giki. Nidahera mawaganu mothe ma kigongona giki muriithi mwega. Jehova, ndukae kumaruithiria undu ona uriku. Marekere ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. No maherithirie ciana, no umaherithirie atumia, no umaherithirie athuri ni tondu wa kwaga gwitaukwo. No ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngikwira ucokie ruhiu njora. Cokia ruhiu njora. Igongona riria rietekirikire thiini wa mugunda wa Arau na Mujebusi, riria warekereirie muthiro moko-ini ma Isiraeli kugerera moko-ini ma muthamaki Daudi. Aruta igongona ria kwinyihia na gugwathikira ni wathikiriirie Ngai. No kira muraika enough, ni kuiganu. Ruhiu rugicoka njora, arume aria mathiraga magitiga guthira, atumia aria macirirwo guthira magitiga guthira. Ruo ruria rwerekeirio bururi ukiruthengia ni tondu ni uri tha. We wi Ngai, we wi Ngai, we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Reke njitikirike giti-ini gia uthingu na gia utheru ni tondu wa uthinjiri na utungata uria uhete. Ndugame ithenya-ini na mwanya-ini iguru ria kigongona giki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahera mehia ma tunua twao, ndahera mehia ma meciria mao, ndahera mehia ma njuku ciao, ndahera mehia ma kuorota kwao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndukae kumaherithia kana umahure ni undu ona uriku. Ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Thakame iraitikire mutharaba iguru muthenya barigisi. Thakame irakura na iratheria tiri uyu urari murume na urari muthahu. Ngagutia na ngakugoca ni tondu wa thakame iria tuthambitie. Jehova, ngagutia na ngakugoca ni tondu wa ruirigo ruria twikiriire. Hingura andu aya maitho mataukwo ni amenao. Hingura andu aya maitho mataukwo ni amangicirĩrĩra na ni amangiarĩrĩra. Mataurĩre ariwe Mwathani, no ndukamataurĩre na ruo, ndukamataurĩre na mahũra. Ni ndarugama ithenya-ini ni tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndukamataurĩre na kumatihia muthinjiri wa thamaki. We ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra rũũru rwaku. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha, ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na gegũcina mĩciĩ ya andũ aya, nĩ gegũcina bũrũri, nĩ gegũcina nginya kĩgongona gĩaku. Ndahera mehia ma nĩmĩ citũ, ndahera mehia ma nĩmĩ citũ.
Jehova ndukareke ruo ruria rukinyireire gite gio thingu na gio theru rukinyirire andu aya. Ndambararia guoko gwakwa na iguru, njui we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Njiguirira tha ni tondu wa mwita uria unjitite naguo. Ndukahurunje ruru ruria unjokaniriirie na ukandua muriithi waruo. Ritwa riaku rirotugira. Ambararia moko maku na iguru o hari uri. Wire Ngai akuririkane na akuohere mawihia na mawaganu maku. Uhere mehia ma rurimi rwaku, uhere mehia ma moko maku kuorota, uhere mehia ma meciria maku gwiciria na guthugunda uru, ngoro yaku gutarania na gwika maundu matagiriire. Umbure wire Ngai aguthambie na agutherie, na igongona niritikiriku giti-ini gia uthamaki. Wahera ni ukuoherwo, woria murekera ni ukurekerwo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wetikira kuhera ni ukuiguirwo, wetikira kwaria ni uguthikiririo, waringaringa murango ni ukuhingurirwo. Niwe uwi undu uria wikite, niwe uwi undu uria waritie, niwe uwi undu uria worotete. Niguo Jehova Ngai aracukira kigongona giake. Thank you, Lord. Dimwehiona nyona Ithe witu wa iguru kuma gũciarwo gwakwa Oh
rũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia ma mũtumia waku, ma mũthuri waku, ma mwana waku, niwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera naguo thĩinĩ waguo, thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo ũkĩte nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ, ĩra Ngai akũrekere na arekere mũtumia waku, arekere ciana ciaku na akũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahera mehia ma rũrĩmĩ, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ nĩ kwaria rwaragia, rũrĩmĩ nĩ kuga rugaga. Hera mehia ma rũrĩmĩ, ndũkaingĩre thĩna-inĩ mũru, ndũkaingĩre ruo-inĩ nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũthuri waku. Ũhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku we kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Tiga kũndora hoya, ũhere mehia na mawaganu ma rũrĩmĩ rwaku. Mĩario, ndeto nyingĩ, ĩra Ngai akũrekere. Ndũkagerera mwaki-inĩ ũtangĩhota kuma, ndũkagerera wonja-inĩ ũtangĩhota kuma nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ. Thank you, Lord. Hera mehia ma family yaku, hera mehia ma rũrĩmĩ rwaku, ũhere mehia ma nĩmĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi
ucio nĩ ũthũke. Ambararia moko maku na igũrũ. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa. Ingĩenda kuona kũraya. Niĩ rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mega ũmenyitha. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende na rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ
Dwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya na ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie namo rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie ndahera mehia mathuri ndahera mehia matumia ndahera mehia manake na airĩtu ona ciana nyinyi mbararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ na ũrũgame ndahera mehia mathuri aya ndahera mehia matumia aya ndahera mehia manake na airĩtu ona ciana nyinyi Jehova mũthamaki wa thamaki we wohanagĩra tuohere tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra nyingĩ nĩmĩ ici citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia meciria nĩ mathugundĩte maũndũ matoimanĩte na kũrĩ we ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu na ikawĩka Ngai mĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie ona ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ tumũra kanua gaku na wĩre Ngai atũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki ndũgetĩkĩre gũtũirigũrĩra mũrĩithi mwega reke tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũirigo rwaku tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũtũirigũrĩra nĩ tondũ wa mawaganu no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ eheria rũrĩmĩ rwa njuko thĩinĩ witũ eheria rũrĩmĩ rwa rũmena thĩinĩ witũ eheria mĩĩrĩ ya mawaganu thĩinĩ witũ tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega iguĩrĩra atumia aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao iguĩrĩra athuri aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao iguĩrĩra anake na airĩtu tha ona ciana nyinyi ndũkae kũmaherithia we mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao nĩ twahera mũrĩithi mwega twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera twanĩrĩra na mũgambo mũnene twakwĩra tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twakararia ndaimono nĩ twakararia Saitani na mĩbango yake yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwarĩo kwa Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ndũkareke tũhobanĩrio nĩ maruo ndũkareke tũhobanĩrio nĩ maũnje nĩtwanyihia mũno ndũgatũhobanĩrie nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ nĩ ũndũ wa meciria maitũ mathũku Ngai nĩtwahera o mũndũ nĩ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ ahera ĩra Ngai nĩ wahera ĩra Ngai akuohere mawĩhia na mawaganu ĩra Ngai akuohere mawĩhia ma rũrĩmĩ rwaku ĩra Ngai akuohere mawĩhia ma meciria maku ĩra Ngai nĩ wahera na kũhe ihinda rĩngĩ na ndagakwehererie rũirigo ndakehererie kĩgongona rũirigo nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa njukũ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa rũmena nĩ tondũ wa meciria mathũku rũirigo rwaku Ngai reke rũrũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkae kweheria rũirigo rwa mwaki kĩgongona kĩngĩirigũrĩrwo nĩ gũthira tũngĩthira na mĩtino ya barabara na ikuũ itarĩ na gĩtũmi no tũkue tũthire nĩ ũndũ wa mĩrimũ nĩ tondũ wa njukũ nĩ twahera mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha nĩ twakaya tũgakire Mwathani tũgereraga maithori tũgĩgwĩtaga Ngai witũ ndũkae gũtũkirĩra Mwathani ndũkae gũtũkirĩra Ngai witũ nĩ twahera mĩeri ĩrĩa twarĩtie nĩ twahera thengio Ngai we ũiguaga tha we wohagĩra andũ aku tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩaririkanaga andũ aku tũririkane no tũhe ihinda rĩngĩ mũthamaki rekereria ũnene waku ũkorwo igũrũ ritũ. Thank you Jesus. Thank you God. niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtigana mwewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakuoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage wewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakuoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ
nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo na guo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda kamwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo na guo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku nĩngĩtigara kamwe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe marakara maku Ngai ndũkareke matũkinyĩrĩre mũraika ũrĩa ũtũmĩte wa kũhurunja mũraika ũrĩa ũtũmĩte wa kũnina ndagũthaitha macokie hiũ njora Jehova nĩndanyiha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ thengio Ngai we waiguire Musa ugĩte nĩ ũkũnina Isiraeli ugĩte nĩ ũkũmerekeria mũthiro agĩkwĩra wa manina ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti ndũkae kũreka andũ aya maherithĩke ndũkae kũreka kĩgongona gĩkĩ kĩherithĩke ndũkareke andũ aya maherithĩke nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa mũndũ ũmwe ndũkareke andũ aya maherithĩke nĩ tondũ wa meciria ma mũndũ ũmwe nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu maya Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya andũ aya no mage gũtaũkwo no arĩa me roho-inĩ mũtheru wa Ngai no mataũkwo no twage kũnyita no arĩa twĩ roho-inĩ no tũnyite no twage kũigua no tũhe mũiguĩre wa kĩroho Ngai Jehova ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirugo rũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩkĩrĩire kĩgongona gĩkĩ ndũkae kũrũthengia ririkana nĩ mwĩto ũrĩa twĩtĩte naguo ririkana kũrĩa tũgereire nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndũkanareke ũhurunjwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkaũhurunja na rũrĩmĩ rwake mweheria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkanareke meciria ma andũ aya mahurunjwo ndũkanareke ngoro cia andũ aya ithingithio ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama matũ-inĩ mao maigue maũndũ mategũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo uga na hinya
Jehova Ngai torio turaga muoyo ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe nĩ nyũmba yakwa ĩhĩtie nĩ nyũmba yakwa ĩhĩtie nĩ andũ a nyũmba yakwa mahĩtĩtie nĩ andũ a nyũmba yakwa mahĩtĩtie magatũma kĩgongona kĩa Ngai kĩirigũrĩrwo magatũma kĩgongona kĩa Ngai kĩirigĩrĩrwo ndahoya ũnjiguĩrĩre tha ndahoya ũnjiguĩrĩre ndahoya ũiguĩrĩre nyũmba yakwa tha ndahoya ũiguĩrĩre nĩherete mawĩhia na mawaganu ma mũtumia wakwa nĩherete mawĩhia na mawaganu ma nĩherete mĩario ya mũtumia wakwa na mũthuri wakwa nĩherete mĩario ya mũtumia wakwa na mũthuri wakwa ndekera Ngai na ũnjiguĩrĩre tha ndekera Ngai na ũnjiguĩrĩre tha njehereria mũthiro ũyũ nĩngũgũtungata njehereria mũthiro ũyũ nĩngũgũtungata njehereria ruo rũrũ nĩngũgũtungata njehereria ruo rũrũ nĩngũgũtungata nĩ niĩ nyumagarĩte nganyitanĩra na andũ arĩa aganu nĩ niĩ nyumagarĩte nganyitanĩra na andũ arĩa aganu na ngagĩa na mĩario ya andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa na ngagĩa na mĩario na andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩorotwo nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩarĩrĩrwo nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩorotwo no ndahoya ũndekere Ngai no ndahoya ũndekere Ngai ndahoya ũndekere mũrĩithi mwega ndahoya ũndekere mũrĩithi no therie rũrĩmĩ rũrũ rũkũgocithie na ũtherie rũrĩmĩ rũrũ rũkũgocithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga nĩ ndahera ndambararia moko makwa na igũrũ ndauga nĩ ndahera mehia makwa kĩũmbe mehia makwa mehia ma mũthuri wakwa kĩũmbe mehia ma mũthuri wakwa mehia ma mũtumia wakwa kĩũmbe mehia ma mũtumia wakwa njehereria mũthiro ũyũ Ngai njehereria mũthiro ũyũ njehereria ruo rũrũ Ngai njehereria ruo rũrũ nĩ tondũ nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũyũ atĩ nĩ niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ndũmĩte roho mũtheru wa Ngai acae atĩ nĩ niĩ ndũmĩte no njiguĩrĩra tha no njiguĩra tha njiguĩrĩra tha njiguĩrĩra tha uga na hinya njiguĩrĩra tha njiguĩrĩra tha he ihinda rĩngĩ he ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata we Ngai wa igũrũ rĩa gũgũtungata we Ngai he ihinda rĩngĩ we mũrĩithi mwega he ihinda rĩngĩ we mũrĩ nĩ ndahera nĩ ndahera nĩ ndahera ndekera Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ matua mega na marũmu ndatua magũgũtungatĩra Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene naoe mathira gĩko gĩothe mathira gĩko gĩothe biũ naoe marikĩtio ruo kumada luana luiru rokiuma guraro cia Jesu ndoiregu magia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire ngumagia wendo ndigatiga ona ndakua mũici wa banĩirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona
onani ndathuka kuriwe yahota gutheria ciothe yahota gutheria guothe yahota gutheria guothe cua onani ndathuka kuriwe yahota gutheria cua ikuma ndaru ona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire ngumagia wendo wake igatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire ngumagia wendo wake igatiga ona ndakua kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nawe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Jehova cokia riri waku wa kĩgongona. Mũraika wa gũthaithana ũrĩa ũthamĩte kĩgongona-inĩ mũcokie Ngai. Jehova mĩkĩre itũ ya maũndũ mĩgarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku nĩ tũtaũkĩtwo nĩ waragia na njĩra ya iroto na cioneki nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie megiĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ herete mehia ma andũ arĩa ũrorota nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao nĩ ndahera Ngai nĩ ndahera mũrĩithi mwega igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ndahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ti itherũ nĩ wĩra waku muorote nĩ ndungata ciaku ciorotetwo nĩ ndungata ciaku ciarĩrĩirwo no nĩ ndahera ndũkae kũũrio ũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũrawii ũrĩa ũhete na nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa ũnjĩtĩte naguo Mwathani ndiĩthinikania no gũcokanĩrĩria ngũcokanĩrĩria ndiĩharagania Jehova na ndiĩhurunja we wĩ Ngai ũtahurunjaga wĩ Ngai ũtaharaganagia wĩ Ngai ũcokanagĩrĩria wĩ Ngai ũtatungumanagia nĩkĩo ngwendete Mwathani he andũ aya mbuguĩro he andũ aya mbuguĩro he andũ aya mbuguĩro mahe ihinda rĩngĩ magũtungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oha nĩmĩ cia njukũ oha nĩmĩ cia rũmena oha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire na kwĩohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa roho wothe wa divina nĩ ndeganĩte naguo roho wothe wa ũgonoragũri nĩ ndeganĩte naguo roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ ndĩũkĩrĩire rĩu na ngaugĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahurunja maroho maku makusimu maroho maku marungu rwa iria ndaimono iria itumanĩtwo na iria ciĩrehage na iria ciĩtagwo
ndirĩ ngwatanĩro nacio niĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa caitani ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa ũhoi wa mĩhianano ndaharagania operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ĩrathiĩ na mbere tũburi-inĩ ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria irĩ thĩinĩ wa makaunti-inĩ ndokĩrĩra maroho maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maroho marĩa mokaga mehithĩte wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ ndamoimbuthũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio mĩtino ĩrĩa ĩikĩtio kĩgongona-inĩ nĩtwamiugĩrĩria nĩtwamĩkararia nĩtwamiugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki we Ngai ũtacenjagia nĩ thengio nĩ kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ thengio Ngai nĩ ihinda rĩrĩ watũhe gũkĩrĩra na kuorota wĩra wothe wa nduma wĩra wothe wa mũcukani nĩ thengio nĩ gũtheria nĩmĩ citũ nĩ thengio nĩ gũtheria meciria maitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge ũthamaki wake ũtũũre ũthamaki wa Ngai ũrombarara hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ndaigĩrĩria wonje wothe ndaigĩrĩria wonje wothe ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe ndahurunja mĩrimũ ya kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku Ngai ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme maroho ma kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki gitĩra andũ aya gitĩra athuri aya gitĩra atumia aya gitĩra anake na airĩtu gitĩra ona ciana nyinyi we ũiguaga tha maiguĩrĩre tha wĩhotanaga mahotanĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amen. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ kũigua mathaithana maitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga nĩ wega Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Jesu ro amũkĩra ngumo na ũgooci. Ngumo na ũgooci irogũcokerera. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. We ũtacenjagia. We ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wakorwo wĩna nganja ndũkoige nĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Tũtirĩ na nganja twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai athuri-inĩ a kĩgongona gĩkĩ. Wĩ Ngai atumia-inĩ a kĩgongona gĩkĩ. Wĩ Ngai anake-inĩ na airĩtu-inĩ na ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ. Ndoiga wĩ Ngai na mĩbango yothe ĩrabangĩrwo andũ aku nĩtwamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩma wĩ Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.